Ngatho muno ni undu wa gucoka na ndirehoka no urathie na mbere wega. Akenya ni matungwo ni ndeto cia kimatiga Magegete ni undu wa iundu cia Gwikora DJ Fatxo over the weekend toria werorera that short clip iria ngukorwo ngikunengereria hau thutha-ini. Akenya guku nenda-ini matungwo na ciuria nyingi muno thutha wa gavideo gutheremio gakionania iundu ikorete DJ Fatxo, gavideo gagikorwo gagitrend miena imwe ya social media itana kinyeria ici toria cia ngora. Njitikira tu ngucokerie ngatho cia mwanya muno ni undu wa guthie na mbere na kunyitanira na ithue niguo gatauko ni maria maratamburuka guku nenda-ini. So over the weekend DJ Fatxo ni arageririe kuingira kirafu kimwe no maundu marakorwo makiringa ihiga ni undu wa ndeto iria cia muhutirie na njira nene, ndeto ciegie the late Jeff Mwathi. Gavideo gaka ni karakorirwo gagitherema gakionania DJ Fatxo akigirio kuingira kirafu kimwe no kuratweka ene kirafu kiu ni mararegire aingire thiini ni undu wa Jeff Mwathi case. She akiuga hii ni club gani twende weekend, sija feel poa. Hivyo ni ndeto iragikorwo ikenyugutwo ni are maragikinyeirwo ni gavideo gaka. Uyu akiuga hii story iliisha bwana, for how long are you going to carry emotions around? Some Kenyans are marakinyeirwo ni gavideo kau ni maronekanire gukorwo na marakara ni undu wa kirafu kiu kugiria DJ Fatxo agikorwo akiingira thiini, makiuga ati history ya Jeff Mwathi ni akinyire muthia na koguo Fatxo agereire etikirio kuingira haria hothe arakienda. Ange magefila ati Jeff deserves justice na kira DJ Fatxo aragerera nginyagia umuthi ni kimwagereire. Ndio meciria maku marakuonia ati thutha wa gukinyirwo ni that video kana ndeto eo igikorete DJ Fatxo over the weekend. Togo shikinye hau thie na mbere na kwirorera video citu tucemanie in our next one.